waku wendete muno ri tiga gutindaga ukimuhoya o hindi ciothe heti nayo ona murata waku ungimuhoya ni agutigaga kana akuhoreria thimu menyaga Ngai kiriendete ni nigetha ugakorwo mugitwarana thiritu kana ndugu ina umithio. Good evening kana ni good afternoon kana niki ni Riri na Ugima tabarira thina cara nginyagia iri handa themwe na umuthi tukorwo tukiaririria maundu megie mirimu ya ngoro. Mirimu ya ngoro ni miingi muno koguo tukorwo tukimenya mirimu yo ya ngoro ri ni mithemba igana irehagwo na case statistics igithie na mbere na kuonania ati gicunje kia 30 kina murimu wa ngoro kana kina kigumirwo ni mirimu ya ngoro muno amwe gicunje kia 50 yacio ona matioi mena mirimu yo ya ngoro na muno ne thiaga igagikorwo igitoria andu muno makiria na nikio muthi tugukorwo tukiuria ciuria twina ndagitari Kuria wa Kamau muthenya wa umuthi na koragwo akideal kana akirora andu aria mena mathina ma mirimu ya ngoro na muno muthenya wa ira ndekira mbica ya uria tugukorwo nake ndironire kwina arwaru akeri akoragwo agitangikira na marakinjira ndimageithie no mbere ndaya ndagitari tutigute maringu kuhana atia muthenya uyu wa kiumia gutiri na uru ehe na thengio muno karibu sana niguo gakweria gukira andu uhoro wa mirimu ya ngoro niguo tukacokia ngatho ni undu waku kutiga muthenya waku wa kuhuruka ugoka nigetha waririe andu. May God bless you. Asante. Rendo mageithie kamera iria ibe haria umerere itwa riaku utungataga thibitari uriko na hihi wi ndagitari wake tutanambiriria. Okay. Riu ni jitagwo muriaga inyuothe jitagwo Dr. Kuria Kamau na ngoragwo ndi ndagitari wa ngoro thondekaga andu aria mena mathina ma ngoro kana mathina ma pressure na mathina ma cukari mothe tuthondekaga na tukoragwo haria Kiambu handu hetagwo Thindegua ungithii hau Thindegua ni ukora he thibitari etagwo St. Teresa na hau theinie he clinic yeho etagwo the Heart Care Clinic ko hau neho tukoragwo clinic yo ni tukona equipment ciothe cia guthondeka mundu o wothe ungikorwo wina thina wa ngoro na ni twota nginya gutara andu wa kugiriria maundu mau mothe niguo na twakahota kuma advice niguo twambiririe na mirimu ya ngoro gukoragwo na mithemba igana ndagitari ya mirimu ya ngoro. Mirimu ya ngoro ni miingi muno tondu ngoro wanjiriria no ria yumbitwo ni koragwo na gakothi ke haha iguru karia gakorwo kanyitiriire ngoro gakothi kau tugetaga pericardium gakothi kau ni kagia mirimu yako ko kenyewe wauma hau rungu wa gakothi kau he mikiha ya ngoro iria heaga ngoro yo thakame nayo mikiha yo nao ni korwo na mirimu yayo niguo haya wauma hau hari ngoro yo yenyewe yani nyama yo yenyewe ya ngoro onao ni gia mirimu yayo aya gakothi gaka kaiguru gakoragwo wagura ini gakothi tako gakorwo ke hau karatathi ona kono karwaraga ona koni karwaraga mwena wa ngoro ya kere murimu ungi nyama mikiha ire koragwo egerete hau iguru wa ngoro ni gia mirimu uma hau nyama yo yenyewe ya ngoro oh god ni gia mirimu either kaneneha kana ikaga hinya oh lord uma hau theinie wa ngoro ni kuri nyamu twitaga valves ona icio ni igia thina koguo mirimu ya ngoro ni miingi na affectaga partition ciothe cia ngoro o murimu uri muthondekere na uri na approach ira mundu agirwo ni kuhuthira niguo uhoro ucio uhote guthira. Tukĩambĩrĩria ndagĩtarĩ no nyende kũmenya rĩ wĩra wa ngoro rĩ tiga wĩra wa ngoro nĩ ũrĩkũ kana ngoro ĩhũthĩkaga gwĩka atĩa? Ngoro nĩ mbombo na wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame ndĩrĩ wĩra ũngĩ nĩ kũhũra thakame tondũ ya kũhũra thakame nĩ kuga ciĩga ici ingĩ ciothe cia mwĩrĩ itikuona thakame na ciaga thakame nĩ kuga hatirĩ oxygen ĩrakinya hau na waga oxygen gukinya hau ni kuga kiga kiu ni gukua gikukua so wira wa ngoro ni kuhura thakame ni bombo niguo the heart is a pump ni bombo ya kuhura thakame na yaga gukinyia hari ini kiga gigakua yaga gukinyia hari yagirwo ni gukinyia thakame yo kiga kiu gigakua na ningi wa mihe wira muingi muno ikorwo irahura against pressure nene muno no wa minogia naguo area ni yo ngoro koguo no muhaka umimenyerere onayo thini wa screen yaku ya haria mbere ndagitari turona ngoro iganitio maita maigana ngoro ikoragwo iganitio maita meri ni ikoragwo na mwena wa right na mwena wa left wario na wa umotho
mwena wa ũrĩo nĩguo twaraga thakame mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe, nĩguo twaraga thakame mũtwe, moko, magũrũ, nda, kũu guothe, na nĩguo ũkoragwo wĩ mũnene. Mwena wa ũmotho wa left nĩguo ũkoragwo ũgĩtwara thakame mwena wa mahũri, na onaguo nĩ ũkoragwo wĩ very important tondũ pressure tugaga nĩ maita merĩ, nĩ koragwo na ya mwena wa mahũri na ya mwena wa gũkũ kũngĩ kwa mwĩrĩ, na ciothe cingĩkorwo itarĩ njega no mũrimũ ũgũkorwo ingĩrĩte. Tũkĩambĩrĩria twanambĩrĩria nĩgetha ũtwĩre ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na mũrimũ ũrĩkũ, tondũ tũtingĩhota kũmĩingĩrĩra yothe ndagĩtarĩ, no nyende kũmenya ũtiganu wa chronic heart disease, heart attack, heart failure, ũtiganu ũkoragwo wĩku? Well, kĩndũ gĩothe ũngĩigua kĩndũ gĩothe in medicine kĩretwo chronic nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩa gũtũra, nĩ kĩndũ gĩũkĩte na gĩgaikara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũikara. Kaingĩ maũndũ marĩa twĩtaga chronic nĩ maũndũ matarĩ na cure, nĩ maũndũ makoragwo magĩkwo management. Onokorwo nĩ ũranyua ndawa ti kuga atĩ nĩ kweheria ũreheria mũrimũ ũcio, nĩ kũũ manage ũkorwo ndũragĩthiĩ ũgakĩha ũgakinya handũ nginya nĩ ũraremwo nĩ kwĩĩkĩra maũndũ maku nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Guo no tuga chronic. Chronic nĩ kuga ũgũkorwo naguo throughout your life, manage. The most you can do nĩ kũ-manage. Chronic heart attack? Heart attack nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo, rĩu ĩyo nĩ mwena ũngĩ rĩu twĩtaga acute. Kĩu nĩ kĩndũ gĩũkaga oro rĩmwe. Kĩu nĩ kĩndũ, heart attack nĩ kĩndũ gĩũkaga oro rĩmwe. Gĩũkaga tarĩ accident, tarĩ rũheni. Nĩ kĩndũ mũndũ ndakoragwo erĩgĩrĩire atĩ nĩ gĩgũka. No gĩkũnyite any time na gĩũkaga nĩ ũndũ wa mĩkiha ĩyo tũuga ĩkoragwo ĩ hau igũrũ wa ngoro, mĩkiha ĩyo ĩgathiĩ ĩkagĩa blockage. Yagĩa blockage ũkaigua ruo rũingĩ mũno, ngoro nayo ĩgatangĩka mũno, ũkaigua ndĩrahota kũruta wĩra wega, na rĩmwe nĩ thiaga nginya ĩkarũgama. Ĩyo nĩyo twĩtaga heart attack. Koguo ĩyo nĩ kĩndũ gĩũkaga acute, gĩũkaga oro rĩmwe na no gĩkũnine hau hau, na ndũngĩbangĩra, na no gĩkũnine hau hau, na no gĩkũnine hau hau. Nĩ tũkũrora maũndũ megiĩ ndariri. Heart failure? Heart failure nayo nĩ thĩna ũkaga, ũcio nĩ thĩna chronic, na heart failure no toguo nĩ kuga atĩ ngoro ndĩrĩ na hinya. Ĩroka ĩbĩrĩte. Ĩroka ĩbĩrĩte, ndĩrĩ na hinya. Kahora kahora. Tondũ tauga ngoro nĩ mbombo, na mbombo nĩ kwendwo ĩhũre maĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire. Koguo mbombo ĩno ĩretwo ngoro rĩmwe nĩ thiaga ĩkaga hinya, ĩgakorwo rĩu ona ndĩrahota gũkinyia pressure harĩa yagĩrĩire, ĩgatũma rĩu maũndũ mangĩ magoka mwĩrĩ, maĩ maka accumulate nĩ ũndũ ndĩrĩ na hinya. Tukiuma nja o hanini, cardiac arrest no ũndũ ũmwe na heart attack? Cardiac arrest no ũndũ ũmwe na heart attack. Okay, heka difference kidogo in terms of kĩrĩa kĩrarehe kĩngĩ. Tondũ heart attack, cardiac arrest nĩ kuga ngoro nĩ yarũgama. That is, ũguo nĩyo the most basic explanation ya cardiac arrest, nĩ kuga ngoro nĩ yarũgama, nĩ yatiga kũruta wĩra. Koguo gũtiga kũu rĩ no ũkorwo kũrehetwo nĩ heart attack kana ũkorwo kũrehetwo nĩ maũndũ mangĩ. Thĩinĩ wa maũndũ mau mothe watũtarĩria rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũkũthiĩ thĩinĩ wa mũrimũ ũmwe nĩgetha tũ deal naguo. Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũngĩenda andũ mamenye kĩgiĩ mĩrimũ ĩyo yothe, because basically yothe ĩrathiĩ ngoro-inĩ? Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũngĩenda andũ mamenye? Ũndũ wa mbere tũngiuga atĩ ta rĩu tũngĩrora maũndũ mau mothe ma ngoro rĩ, kwĩ mathĩna marĩa mũndũ angĩhota kwĩpuka namo, angĩhota kwĩmenyerera, na kwĩ marĩa mokaga ũguo ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũngĩũka. Koguo maũndũ-inĩ ma ngoro rĩ, harĩ mĩrimũ ĩno twĩtaga communicable diseases na nĩ kũrĩ non communicable. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ mĩrimũ ya kũgwatanio na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtagwatanagio. Na rĩu mwena wa ngoro rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na rĩu ĩyo ĩtaragwatanio rĩ, nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa mĩikarĩre, ũrĩa tũraikara, maũndũ marĩa tũreka, indo iria tũrarĩa. Nayo nĩ ĩkoragwo, ta rĩu hau wagweta heart failure. Heart failure, one of ũndũ ũrĩa mũnene ũkozaga heart failure nĩ maũndũ megiĩ mĩikarĩre na megiĩ kũ-manage maũndũ maya ma ngoro, ma thakame gũteng'era, marĩa twĩtaga high blood pressure. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo arĩ number one cause ya heart failure, kwanja gũkũ tarĩ gũkũ Kenya gũkũ tũrĩ. Thĩinĩ wa clinic yaku kana thĩinĩ wa thibitarĩ kana arwaru ũrĩa ũkoragwo ũgĩtangĩkĩra ndagĩtarĩ Kuria rĩ, aingĩ ao mokaga na mũrimũ ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩrimũ ĩyo yothe wagweta? Mũrimũ ũrĩa mũnene biũ ũkaga ũgatanga ngoro, na ũrĩa ingĩenda andũ mamenye wega, na korwo no mamenye mahote kwepukana naguo kana kũhota kũ-manage, nĩ mũrimũ wa pressure, high blood pressure.
Ucio naguo na wa ngoro? High blood pressure ti mũrimũ wa ngoro pase, no nĩ ũmwe wa iria twĩtaga nĩ mĩrimũ ya ngoro, tondũ pressure ĩ-affectaga ngoro na ĩka-affect mĩkiha. Na rĩu mwena wa gũtreat mũrimũ wa ngoro, tũtitaga mũrimũ wa ngoro hamwe na mĩkiha. Cikoragwo ci considered as system ĩmwe. Tondũ no ta ũrĩa nĩ ta bombo na mĩberethi yayo. Rĩu mũrimũ wa high blood pressure nĩ mũrimũ wa high blood pressure nĩguo number one cause. Korwo no weherio, mĩrimũ mĩingĩ mũno no one itegũka. Maũndũ mau ma heart attack, maũndũ ma stroke, maũndũ ma kidney failure, mau mothe no mehere korwo mũrimũ wa high blood pressure no ũkorwo wĩ managed. Thengi muno tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ o tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũrimũ ya ngoro. Nĩ ndĩrakĩona andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Ndĩrehoya mũndũ wothe ũrerorera thaa ici nĩ njũĩ maũndũ megiĩ mĩrimũ, maũndũ megiĩ rĩgĩtarĩ, maũndũ megiĩ maũndũ mothe tũrathomithio andũ matiĩkagĩrĩra mũno, but unfortunately mau nĩmo epitome ya maũndũ mothe, tondũ rĩrĩa warwara, rĩrĩa wĩ thibitarĩ wĩ wiki, ta rĩu nyuma hau cancer center mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa ũhingĩrĩtwo hau kanyũmba kau wĩ wiki, nĩrĩo kũmenya he bata wa gũthoma. Ndĩrehoya just one thing kindly, we ũrerora Facebook, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩrorera thĩinĩ wa Facebook, ngaona mũndũ gwĩtwo Carol A. Daniel, mamake wa Njirũ Margaret, Alice Jabi, kindly click the share button ya kwanza Agĩkũyũ, kũndũ guothe ũĩ kũrĩa Agĩkũyũ, reke tũthome tondũ mbiro ici nĩ cingĩhire mũno makĩria, maũndũ maya ikuũ ici nĩ cingĩhire mũno makĩria. Bei wa maca, tondũ nĩ ũrerorera rĩ, ndũkĩgayane tafadhali thĩinĩ wa page nyingĩ. Alex Kamande Gatanga nĩ arerorera agakiuga well represented. Alice Jabi nĩ arerorera agakiuga well represented. Mũndũ gwĩtwo Alice Jabi arerorera kuma kũrĩa Saudi Arabia. Thank you girl, Ngai witũ akũrathime. Right Maka agakiuga Kasarani, well represented, thank you. Alice Jabi na andũ aingĩ mũno marerorera. Elizabeth Wagashi nĩ arerorera. Ndĩrehoya mũshare share thĩinĩ wa Facebook nĩgetha tũnine mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona thĩinĩ wa makanitha maitũ, na nĩgetha ikuũ inyihanyihe. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũte mũndũ wao nĩ ũndũ wa gĩkuũ. Twĩna ndagĩtarĩ Kamau, twĩna ndagĩtarĩ Kuria wa Kamau, nĩwe arathiĩ na mbere na gũtũhe maũndũ megiĩ ũgĩ. Nĩ ndĩrona thĩinĩ wa post yakwa twĩ live Facebook, na ndĩrona Mbũrũ Joseph onake nĩ arauga nĩ ekũgayana na ithuĩ. Patrick Mwaura onake nĩ ekũgayana nĩgetha tũthome hamwe. Ndagĩtarĩ, tũingĩre thĩinĩ wa mũrimũ ũcio wa tũira wa gũteng'era gwa thakame. Mũrimũ ũcio kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kana onawe tondũ nĩ ũthiĩte na andũ ndĩrona arwari aha ũtwaranĩte nao rĩ, ũrarehwo nĩkĩ na hihi tũngĩthema atĩa, nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ mĩrimũ ĩno ĩingĩhĩte? Okay, tũngĩanjĩria kuma hau mbere rĩ, mũrimũ ũyũ wa gũteng'era thakame nĩguo twĩtaga high blood pressure. Na tugaga twarora in science-inĩ rĩ, tugaga thĩna ũyũ wa high blood pressure tũkorwo tũgayanĩtie maita merĩ. Kũrĩ ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩho gĩgĩkorwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, gĩgakorwo nĩ kĩratũma pressure ĩyo yũke. Na andũ arĩa magĩkorwo na thĩna rĩngĩ mena mũrimũ ũngĩ wĩ na hau thutha ũtaroneka, ũgakorwo nĩguo ũrarehe pressure. Andũ acio makoragwo marĩ andũ anyinyi mũno, 5 to 10%. Arĩa pressure ĩroka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ ũtoĩyo makoragwo marĩ anini mũno, 5 to 10%. Acio angĩ acio angĩ 90 to 95% pressure yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ mataramenyeka. Basically gũtirĩ kwamenyeka nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe makagĩa pressure na angĩ makaga pressure. No na matekũmenyeka rĩ, nĩ kũĩkaine atĩ kĩndũ gĩtagwo mũmbĩre wa mũndũ kana genetics nĩ contributaga ũndũ mũnene mũno harĩ kũgĩa thĩna ũcio wa pressure. Kwa hiyo family yanyu kwĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa pressure, ũkamenya nawe wĩna risk ĩyo ya gũkorwo atĩ thĩna ũcio wa pressure no ũkũnyite. Ũndũ ũngĩ ũgatũma thĩna wa pressure ũke nĩ atĩ, ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ mũndũ e mũnyinyi pressure ĩkoragwo ĩ thĩ, no o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga noguo pressure ĩthiaga ĩkĩambataga ĩkĩingĩhaga, no he harĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Na yakĩra hau ĩgatuĩka rĩu nĩ yatuĩka rĩu atĩ no ĩkũrehere ũgwati na ĩkũrehere thĩna ũngĩtũma nginya ũkome thibitarĩ kana ona wonje. Koguo ũka nĩ ũndũ wa two main things, mũmbĩre wa mũndũ na also o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka ũgirĩrĩrie kana kũrĩ ũndũ ũngĩka ũrware? Kũgirĩrĩria rĩ, tondũ hau twauga ũhoro wa mũmbĩre rĩ, twaria ũhoro wa genetics. Na rĩu genetics cia mũndũ kũringana na ũrĩa ihana rĩ, kũrĩ andũ mangĩnyitwo nĩ thĩna ũcio wa pressure ona marĩ anyinyi mũno. Kũrĩ andũ njũĩ mokaga mũndũ na mĩaka 30
na ngiona nĩ mũirĩtu tondũ anatugaga harĩ pressure rĩ arume nĩo manyitagwo mũno gũkĩra atumia kana airĩtu. Gwakwa nĩ mũndũ wa mĩaka 30 na nĩ mũirĩtu no ena pressure igũrũ biũ, ĩrahũra nginya 180 190. Warora nginya ngoro yake ũkona nginya nĩ nenehete nĩ ũndũ wa pressure ĩyo. Oh Jesus. Rĩu mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ na warora ũrĩa aikarĩte mwĩrĩ wake, kamwĩrĩ wake no kega, kwanja ona wĩra wake rĩ nĩ fitness expert. True. Ti wĩra wa gũikara thĩ. Ti wĩra wa gũikara thĩ. Atindaga gym. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Akoragwo gym kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No okire wa mũthima pressure wakora igũrũ mũno. So ũcio rĩu mũndũ ta ũcio atwarĩkia kũmũthima maũndũ mothe rĩ gũtirĩ kĩndũ ũrona atĩ mũrimũ ũngĩ wĩhithĩte. Ĩyo rĩu no ugire no mũmbĩre wake. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ no anyuire ndawa. Hatirĩ kwĩgitĩra. No nĩ harĩ ngurubu ĩngĩ ya andũ arĩa rĩngĩ magĩkorwo mena mĩaka ta 40 kana 50 ũgakora rĩngĩ maũndũ marĩa mangĩtũma pressure yambate, ũndũ wa mbere maũndũ megiĩ stress na anxiety no nĩ matũmaga pressure ĩkambata. Oh yes. Maũndũ megiĩ ũnyuĩre wa thigara, kwanja kũnyua thigara, mũndũ arĩa twĩtaga chain smokers ona nao makoragwo ma-affectwo nĩ thĩna wa pressure. Kũnyua njohi gũkĩria excess alcohol also nĩ ĩkoretwo related na kũgĩa pressure. Nĩguo Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma pressure yũke nĩ maũndũ megiĩ weight ya mũndũ kana kiro. Oh yes. Mũndũ andũ arĩa mena kiro nyingĩ arĩa twĩtaga overweight kana obese nĩ makoragwo nao mena chances ya gũkorwo mena thĩna ũcio wa pressure yakorwo igũrũ. Oh yes. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, depression wauga nĩ irehaga pressure. Depression na anxiety. Nĩkĩ gĩtũmaga irehe ĩkaga atĩa? What happens when wĩna depression na anxiety? Mũno mũno nĩ with anxiety tondũ arĩrĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ harĩ indo ici twĩtaga hormones na hormones icio rĩ nĩ harĩ iria twĩtaga cia kũrũa mbara na kũũra kana fight and flight. Yani kũrĩ na iguoya na njamba. Yani mũrũthi ũngiumĩrĩra harĩa rĩ harĩ hormones iria cigũtũma mwĩrĩ waku ũgĩe hinya nĩguo ũhote kũũra. Na hormone ĩyo ĩmwe yacio ĩrĩa twĩtaga nĩ adrenaline. Adrenaline ĩyo rĩ hangiumĩra kĩũndũ kĩa ũgwati adrenaline yambataga na ihenya mũno kũbia kwa ritho ĩgatũma pressure yambate nĩguo ciĩga okorwo nĩ magũrũ thakame ĩyo ĩkinye hau na ihenya mũno ũhote kũrũgama na kũũra. Rĩu ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ ena maũndũ ma anxiety rĩ ũgakorwo adrenaline yaku ĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na hatirĩ kĩrĩa kĩratũma ĩkorwo igũrũ. Koguo ũgakora rĩu andũ nĩ ũraigua ũkĩhũra ngoro na gũtirĩ kĩrĩa kĩratũma ũhũre ngoro. At the same time pressure yaku yakorwo igũrũ. Koguo mũndũ ũcio ndagĩrĩire kũrakario, ndagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ kana nĩ akagĩa mũno nginya ĩgatuĩka uncontrolled, ĩgatuĩka abnormal. Ĩgakorwo because adrenaline nĩ kĩndũ gĩa kawaida o mũndũ wothe enayo no ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igũrũ hĩndĩ ciothe. No mũndũ agĩkorwo rĩu ena anxiety kĩndũ kĩramũthumbũra ĩgakorwo igũrũ hĩndĩ ciothe too much kana ũndũ ũcio nĩ ũramũtindĩka mũno rĩu nginya ĩgatuĩka rĩu ĩkanjia kũrehe some other effects ĩgakorwo nĩ mũrimũ. So kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ wothe ũrerorera atigane na maũndũ ma anxiety na atigane kũhe depression. But rĩu thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩ is not ti ũhũthũ ta ũguo kwĩra mũndũ atigane tondũ rĩu mũndũ agĩkorwo he kĩndũ kĩramũthumbũra rĩ rĩmwe nĩ hinya mũno kwĩra mũndũ o atigane nayo. Nĩguo ngwendaga kuga gũkũria. So what do we do? Koguo rĩu rĩ nĩkĩo gũkaga kwĩ professional help kũrĩ andũ twĩtaga psychologists nĩ mahotaga kũhota gũteithia mũndũ gũthuthuria biũ ũhoro ũcio ũramũthumbũra rĩ nĩ ũhoro wa mũthemba gani na kumania na hau harĩ ndawa nginya mũndũ angĩheo cia kũmũteithia during that period rĩrĩa ena anxiety ĩyo nginya akahota gũkinya handũ ekũhota gũcontrol kana kũhota kũmenya maũndũ marĩa maratũma maũndũ mau moke. Koguo urauga nĩ twagĩrĩire gwetha motungata ma atarani rĩrĩa ũraigua wĩna ũndũ ũragũteng'eria mũno. Nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ angĩkorwo wĩna beyond anxiety beyond no ũheo ndawa control. Wonderful. High blood pressure, low blood pressure, difference nĩ ndũ. Rĩu okay pressure ya kawaida rĩ rĩrĩa tũrauga harĩ ithimi rĩa mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ agagĩthimwo kerwo pressure yaku nĩ ĩna. Koguo tugaga ithimagwo maita merĩ nĩ harĩ ĩno ya igũrũ na ĩno ya thĩ. Ya normal tugaga nĩ kĩndũ 120/80. That is normal blood pressure. Na ona ĩngĩthiĩ kinye nginya 100/70 ona ndĩkoragwo ĩ njũru. Rĩu ĩngĩũka ĩno ya igũrũ yanjie gũthiĩ below 90 nĩguo tugaga wĩna low blood pressure. No kĩndũ kĩmwe ingĩenda andũ manyite nĩ atĩ low blood pressure ti mũrimũ.
Nido. Low blood pressure is a sign. Ni kionereria kia ati hari kaundu karaguthumbura. Hena murimu ungi na hau thutha. Pressure riria ĩ thĩ, pressure gukorwo thĩ ti murimu. Ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre ati nĩ ngũgũ treat pressure ĩno ĩ thĩ. Wĩna pressure ĩ thĩ mũno. Ũcio ti mũrimũ wa gũthondekwo. Kĩũria nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kĩĩ kĩratũma pressure ĩno ĩikũrũke thĩ. Tondu hena murimu. Hena kĩndũ kĩngĩ kĩratũma. Ũcio ti murimu. Hena murimu. Okay. No rĩu high blood pressure nĩ murimu on its own. Ũtreatagwo na ndawa ciaguo. Nĩ kũrĩ kĩhonia kĩa high blood pressure. High blood pressure nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩyo twĩtaga nĩ chronic. No ningĩ nĩ kũringanaga na kĩrĩa kĩratũma thĩna ũcio ũke na kĩrĩa kĩra contribute. Na ririkana nĩ tugire ũhoro wa mũmbĩre wa mũndũ, genetics. Acoka tuoga ũhoro wa mĩrĩre ya mũndũ. Rĩu indo ici itikoragwo ciĩ ihanaine kũrĩ andũ othe. Andũ othe nĩ tofauti. Koguo kũringana kĩrĩa kĩra contribute mũno kana nĩ mũmbĩre kana nĩ mĩrĩre. Rĩu hau nĩho rĩu hangĩũka tũmenye kana no tuonine na njĩra ya adjust diet kana nĩ ndawa tũkorwo kũrĩrĩ nacio. Tondũ ũngĩkorwo wĩna high blood pressure na ũkorwo wĩna kiro ciaku nĩ nyingĩ, wĩ overweight, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũgeria kũgũithia kiro icio. Na kũrĩ andũ magũithagia na ũhoro ũcio wa pressure ũkameherera. Ũhoro ũgathira no ũgathira. Ũgathira no ũgathira. So nĩ requestaga andũ meke exercises? Exercise ni very important. No muno nĩ mĩrĩre. Nĩ mĩrĩre. Ona tũkiuga atĩ mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ. No kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩraka mwĩrĩ ũcio. Nĩ irio irĩkũ mũno cirehaga thĩna wa pressure kana thĩna wa ngoro? Njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ irio njũru. Irio ciothe nĩ njega na Ngai athondekire indo ciothe nĩguo tũkorwo tũkĩci-enjoy na tũkorwo igĩtũteithia mĩrĩ-inĩ itũ. No thĩna ũkaga rĩrĩa twahũthĩra indo gũkĩria kiwango kĩrĩa twagĩrĩire. Tondũ rĩu ta mwena wa irio rĩ, harĩ irio ici ciĩkĩraga mũndũ hinya, ici twĩtaga starch. Starch nĩ indo ta ngima, mĩcere, ngano, mĩanga, waru, ndũma, ngwacĩ, icio ciothe. Icio nĩcio twĩtaga starch. Na irio icio mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa o kanyamũ kanini ga gũkũhe hinya wa kũruta wĩra wa mũthenya ũcio. Tondũ ningĩ warĩa starch excess ithiaga rĩu ĩgatuĩka maguta, ĩgatuĩka weight. Koguo ũndũ ũmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthema naguo mũno nĩ ũndũ wa starch. Na ũngĩrora mũno ga starch karĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa, okorwo nĩ ta ngima ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra ta ngundi ĩno. Ngima mũndagĩtarĩ na tũkĩrĩaga mũtu ũmwe, baba anapimiwa unga moja, mama unga moja. Hau nĩho thĩna ũkagĩra. No ningĩ rĩ, ndũĩ nĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Nĩguo. Tarĩko mũndũ araruta wĩra wa mũjengo rĩ, ndũngĩkĩmwĩra agĩthime ngima ĩyo. Nĩ tũkwenda kũmenya tũgĩcokereria ndagĩtarĩ kana hihi kũrĩ mũndũ ũhonaga mũrimũ wa pressure. Twĩna ndagĩtarĩ Kuria wa Kamau, nĩ cardiologist, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa pressure. Na nĩ twatigĩrĩra handũ hega kona-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, andũ maugaga pressure ndĩhonagwo, nĩ kũraga yũragaga mũndũ, but nĩ ũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, no manage pressure ĩthire ũtige kũnyua ndawa. Na ũngĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ pressure ĩyo ndĩnagũikia kaburi? Wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha kũ-balance? No kinye handũ ũrĩage irio nomo, tondũ rĩu ũkoraga rĩu mũndũ wa pressure nake aheirwo maboga matirĩ cumbĩ, gĩtirĩ cumbĩ. Is there ũndũ ũngĩũka ũkorwo atĩ no ũrĩe irio iria ciagĩrĩire kana ũrĩe ta mũndũ nomo? Ndũgathiĩ haraya, ndĩrona thĩinĩ wa Facebook twĩ live na ũthiĩ na mbere na kũgayana, na nĩgetha tũkorwo tũkĩũria. Tũgĩcokereria nĩ tũkũria ciũria 2 kana 3 iria mũrĩtie thĩinĩ wa nenda citũ, na tũgĩthiaga na mbere na kũmenya nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ mĩega. Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũa kuma kaunti ya Nyandarua. Tabarĩra nĩ ya Riri na Ugima, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ mena ũgima na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi.
Mamwe mama tukuharĩirie. Wenye kumkata singo walikuwa wanamkata singo. Kijana anawaambia mimi ni mtoto wa shule nimeingia saa hii. Ni kitu wakinajilundia kila mwaka, kila mwezi. Na tunauliza tutaishi hivi mpaka lini? Andũ atano kũragwo na njĩra ya kũrengwo mĩtwe-inĩ itoi cia Al-Shabab na mĩciĩ gũcinwo matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kaunti-inĩ ya Lamu. President William Ruto gutetera bajeti na watho wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 akiuga ino noyo njira iria ikuhuthiria Mukenya muturire. Kama media hataki maneno ya huyu, waseme hatutaki mambo ya huyu. Kama wewe hutaki maneno ya media, useme hutaki maneno ya media. Ni sawa namna hiyo. Bora tufanye kwa amani, tusikuwe na fujo. Na thirikari na abunge a Kenya Kwanza ina mbere na gukirira wandiki na nyumba cia mohoro makiuga no nginyanagia ciekanyire. Tugicokereria ringi ngacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ o ringi ni tabarĩra ya Riri na Ugima na niĩ nie nĩ ndĩmwendete mũno sana no nginya ngamugeithia thĩinĩ wa studio twina daktari Kuria wa Kamau. Ninaona watu wengi sana wanaendelea kutuzama kuria Facebook Kameme TV Kenya, na wewe utari Facebook no nĩnjũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marerorera kuma muciĩ tondu most of the times andũ Sunday makoragwo muciĩ koguo mũrerorera kuma TV-inĩ. No uteng'ere tu haria Facebook hena mbica yekirwo itu na ndagĩtarĩ aikorwo ndũramenya ũkũria kĩũria gitu atia no ndiũĩ kacha mũthĩ no atwĩtĩkĩrie kuoya thimũ 2 kana 3 we wĩ muciĩ ũhũre ũrie kĩũria. Nĩ egũkorwo tukirora na ngakiona lady Muthũi arerorera mundu gwitwo Penina Kimani ni arerorera hamwe mitambo-ini kama Wazuku Baka wa Gikomba ni arerorera kuma Ting'ang'a kuma Gulf ngona mundu gwitwo Caro Daniel ni arerorera PK Wanyoike ni arerorera akiwa Park Road Gara Nairobi nginya kuma kuria Lokichogio ni arerorera na nikio tukwambiriria na kiuria giake gayana thĩinĩ wa Facebook na nigetha andũ othe makoragwo na mũrimũ wa pressure kana mĩrimũ yothe ya ngoro makorwo makĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ na makĩrigitwo. Is it a death sentence? Niguo ngũrĩtie ndagĩtarĩ no mbere ĩyo rĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Benny njĩra-inĩ aroria atĩrĩrĩ Wangeci Kariuki watching from Olkarao, ask the doctor if there is a cure of HBP ama mtu akianza hizo medicine ni mpaka kufa. So hapana, sio watu wote. Kitu moja mnafaa kujua kana kitu kimwe iko andu mamenye ni ati andu othe matihanaine. Oh yes. O mundu ni tofauti hari mundu uri ungi. Koguo aikorwo he mundu werirwo ena thina ucio wa high blood pressure na akirwo ndano maka aturi anyuaga ucio ni mwena wake to mwaka ati ikorwo ati mundu ungi ekwirwo the same. Oh yes. Tondu kuri andu mokaga makomena thina ucio wa pressure no igakorwo ringi ari ona misdiagnosis tondu ringi athire thibitari akiriagwo ni mutwe niguo riu athie thibitari ukiriagwo ni mutwe wathimo pressure ri igakorwo iguru all right ukerwo wina high blood pressure all right those cases are there kana igakorwo urathire thibitari wina maundu mara tukuga horo wa anxiety hari maundu twitaga panic attack wathie wina panic attack ugakorwo pressure yaku iguru muno niguo ukerwo wina high blood pressure ukaheo dawa koguo those cases are there koguo ti ati ni andu othe ati merwo mena high blood pressure no mwaka mature manyuaga dawa na kuri andu angi mokaga mena high blood pressure no gakorwo mundu ucio ringi ni overweight ukamura reduce weight ahota ku reduce ta kilo 10 or 15 ukona thina ucio wa pressure ni wathira koguo mundu wothe andu matihanaine mundu wothe ni agirire kurumagiriria ithimi nigetha ndigakorwo yari misdiagnosed na ni kuri njira cia kurora maundu mau mothe ni kuri nginya machine cia kurora mundu twikira mundu akainuka nayo ikamuthima pressure mathaa 24 oh yes ikairia kumenya kana thina uyu ri ni thina ukoragwo ho hindi ciothe kana ni gathina tondu kana ni gathina ogaguka tau ningi kuri andu angi moka thibitari no korwo rokite ni ndu wa thina wa malaria no ni ndu wa ukorwo ni woka thibitari pressure yaku yakorwo iguru. Alice Kariuki rogo keep up the good work. Anthony arego welcome back not to go to in Jesus name toria ndagitari ngoro nene haganiki but before shokie kiuria kiuri Oscar Elima Martin ni araigwa gikuyu ne kuria Lokichogio arauga doctor I'm 40 years nimekuwa natumia Losertan H na Nefidine for 15 years. I weigh 60 kgs. I exercise a lot na bado inakuanga 160 and above. Nifanye nini? No beer, no smoking. Watching from Lokichogio.
Riu hau ri Oscar ingĩenda kuga atĩ one of the things mũndũ tawe agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ kũmenya kana hena an underlying cause, gũthimwo kũmenya kana ũrĩ andũ arĩa 5% tũkugĩte makoragwo na pressure ĩrĩa ĩna some underlying cause that can be treated. Because mũndũ wothe ũgĩtwo nĩ pressure ena mĩaka mĩnyinyi teyo ya mĩaka 30 ta rĩu ena mĩaka 40 na wanjĩrĩrie 15 years ago, nĩ kuga ũkĩanjĩrĩria warĩ na mĩaka yaku 25 to 30 hau ũguo. So one of the key things ya kũrorwo nĩ kana hena mũrimũ ũngĩ wĩhithĩte na kũu thĩinĩ ũgĩkorwo nĩguo ũratũma pressure ĩyo yũke. Na rĩu hangĩmenyeka hena thĩna ta ũcio then nĩ kũrora gũ-treat mũrimũ ũcio wĩhithĩte nĩguo ũtreatagwo nĩguo pressure ĩyo nĩguo ũtige kwambatĩria thakame. Wagishi, mimi niko na ugonjwa wa roho, naweza pata aje daktari? Etagwo Thedei Boy Maina, ndiramenya nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu, nĩ egũkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria. Pauline na andũ aingĩ marerorera, torie ndagĩtarĩ ngoro inenehaga nĩkĩ? Esther Njoroge. Ngoro inenehaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, maũndũ merĩ. Thĩna ũcio wa pressure, ũrĩa tũkugĩte ngoro nĩ mbombo. Mbombo ĩno wamĩhe wĩra mũingĩ noguo ĩbocagwo kũneneha nĩguo ĩhote kũruta wĩra ũcio mũingĩ. Na wĩra ũcio mũingĩ nĩ gũkorwo atĩ pressure ĩ igũrũ hĩndĩ ciothe ĩgakorwo ti controlled. Koguo o ta ũrĩa andũ mathiaga gym makoya cuma nĩguo muscles inenehe, nayo ngoro no muscle. Koguo nĩ ta wamĩ expose gwĩ pressure ĩyo nene ĩgeragia kũneneha nĩguo ĩhote gũ-push thakame against pressure ĩyo nene. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ he mĩrimũ ĩho ya ngoro tũkugĩte nyama ya ngoro ĩgĩkorwo na mũrimũ nĩgĩa mũrimũ ĩgatũma ngoro ĩkaneneha o tarĩ kũ-dilate, tarĩ kũimba ta balloon. Kana ta ĩraimba tarĩ balloon. Mau nĩ maũndũ merĩ marĩa matũmaga ngoro ĩnenehe. Andũ aingĩ mũno marerorera haha mena ciũria nyingĩ tondũ ngwenda kũ-deal na ciũria ciao tondũ nĩ amwe nĩ arĩa marwarĩte. Ngakiona mũndũ kiuga Sally Shello Morin, oh God, I lost my grandmother to this satanic disease, pole sana. Kuri mũndũ kiũrĩtie, does increase in weight cause heart diseases? Nĩ ũgũcoketie ũkauga nĩ wega tukorwo tukirora muno weight ĩtigwo. Paris Waithera agakiuga, why do children delay with delayed milestones? My firstborn had large PDA, now ena mĩaka ĩrĩ but delayed milestones. Icio nĩ ndo ndagĩtarĩ. Milestones nĩ makinya marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩra nĩguo gũtuĩke atĩ mwana nĩ arakũra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kuga mwana egũkinya handũ hana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngingo ĩnyitĩrĩire, akinyia handũ ta mĩeri 6 ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara thĩ, akinyia ta mĩeri 8 kana mwaka ũmwe agakorwo nĩ arakuruma. Icio nĩcio twĩtaga milestones. Koguo rĩrĩa tũretwo nĩ delayed nĩ kuga nĩ iraikara cingĩgakinya. Agakorwo ndarahota kwĩnyitĩrĩra ngingo na nĩ akinyire mĩeri 6. Agakorwo nĩ akinyire mwaka na ndarĩ aranjĩrĩria gũkuruma. Koguo icio nĩcio twĩtaga delayed milestones. Na nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ mĩingĩ, nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya brain, nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ngoro. Rĩu mwana angĩkorwo aciarĩtwo na mũrimũ wa ngoro onaguo nĩ ũrehaga maũndũ mau ma delayed milestones. Koguo nĩ agĩrĩire gũthimwo. Catherine Wagwira auga, he is a great cardiologist for anyone who needs help. Asante sana Catherine. Ngenaga mũno ndona mũndũ ũyũ ndagĩtarĩ aroka. Tafadhali, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue ngoro yahenũkwo haha ũkaigua karuo gagathiĩ? Nĩ mũndũ gwitũ Charity wa Njohi. Charity, kaingĩ maũndũ megiĩ tũruo twa kũhenũkwo tũtikoragwo tũkanĩtie na mwena wa ngoro, tondũ ruo rũrĩa rumanĩte na mwena wa ngoro rũkoragwo rwĩ ruo rũingĩ mũno. Nĩ ruo rũgũikara hau ta ndagĩka cigana ũna, na nĩ ruo rũgũtũma nginya ona ũigue to gũkoma thĩ nĩ ũndũ ũrĩa rũingĩhĩte. No tũruo kaingĩ twa kũhenũkwo tũkoragwo either tumĩte na muscles ici ingĩ cia gĩthũri kana tumĩte na mwena wa nerves. Nĩguo kaingĩ thikoragwo arĩ thĩna wa ngoro. Nĩguo. Frederick Mwangi, nĩgetha tũcokererie ngũrie ciũria cia mũrimũ ũcio wa kwambata thakame. Mũndũ nĩ agĩrĩire gũcenjia ndawa cia pressure angĩkorwo ngoro ĩratuĩka nĩ nyimbu kana nĩ nene? Ngoro ĩngĩkorwo nĩ nyimbu then nĩ kuga atĩ ngoro ĩyo rĩ nĩ ĩra affectwo nĩ pressure ĩyo, atĩ pressure nĩ ĩkoretwo ho ihinda inene rĩa gũtũma nginya ngoro ĩyo ĩgatuĩka affected. Nĩguo. Na rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ arerwo atĩ ngoro nĩ nyimbu na thĩna wa pressure
nĩ kuga no mũhaka arũmĩrĩre mũno maũndũ marĩa aratarwo, maũndũ megiĩ diet, megiĩ weight na megiĩ kũnyua ndawa, nĩguo pressure ĩtuĩke control. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthoma 120/80. Nĩguo over time, thutha wa mĩaka igana ũna, ngoro ĩyo rĩmwe nĩ ĩcokaga ĩgacoka normal. Nĩguo. Now let's go back to the main topic, pressure, mũrimũ wa kwambatĩra thakame. Gũtwĩrire is not a killer disease. Ĩtiguo, tondũ nĩ controlagwo, mũndũ nĩ agĩrĩire kũ control. Andũ aingĩ makuaga nĩkĩ? Andũ arĩa makuaga nĩkĩ? Thĩna wa pressure ũrĩa tũwĩtaga the silent killer. Wĩtagwo silent killer nĩ ũndũ wa kĩ? Kana uga nĩ ũraga mũndũ kahora nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kaingĩ mũndũ ena thĩna wa high blood pressure ndakoragwo akĩonania ũndũ ona ũmwe mũrwaru. Yani ndũrĩ symptoms. Kaingĩ kũrĩ andũ maugaga warĩo nĩ mũtwe nĩguo wĩna pressure. Aca, gũtithiaga ũguo. Pressure, the only way, o ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmenya kana wĩna thĩna wa pressure kana ndũrĩ, no ũthire ũthimwo. Na nĩkĩo tũwĩtaga the silent killer, tondũ ndũrĩ signs. Oh yes. Na rĩu rĩrĩa ũtanamenyeka, na rĩrĩa wĩikarĩte ũtarĩ treated, nĩguo ũtuĩkaga killer. No once wamenyeka, na wanjĩrĩria kũheo ndawa, kana wanjĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, na wakorwo nĩ ũrahota gũthiĩ ũgĩcekagwo thutha wa ihinda kwa ihinda, ũgacekwo kũhakikisha ndawa icio, okorwo nĩ ndawa nĩ ũranyua nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, then it is no longer a killer. Oh yes. It is no longer a killer. It is manageable. Na andũ marĩe ũrĩa magĩrĩire. Kũrĩa ũrĩa wagĩrĩire na kũrũmĩrĩra mawatho. Mũrimũ ũcio nĩkĩ gũkaga ũkarehe, noguo ũrehaga kĩndũ gĩtagwo kĩronda kĩa ndĩra. Nĩ mũrimũ wa pressure? Kĩronda kĩa ndĩra. Ũgoka mũndũ akarwara kĩronda. Okay, hau mũno ti thĩna wa pressure. Rĩu ironda icio rĩ, no thĩna wa pressure, no nĩ tofauti na pressure no tũrarĩrĩria ya ngoro. Tondũ ĩyo tũmĩtaga venous hypertension. Ongerera mĩkiha ya ngoro rĩ, mĩkiha ya mwĩrĩ rĩ, ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga arteries, iria itwaraga thakame ikaruta kuma kwĩ ngoro gũtwara kũrĩ ciĩga. Na nĩ kũrĩ iria cia gũcokia thakame ĩyo kwĩ ngoro, tũciĩtaga veins. Oh yes. Rĩu veins icio nacio nĩ igĩaga pressure yacio. Na pressure ya veins nĩyo ĩtũmaga rĩu ironda icio cigoka. Alright. Riri, Chris, high blood pressure nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na stroke? High blood pressure nĩ ĩtũmaga stroke yũke, na nĩ ũmwe wa one of the major causes, nĩ ũmwe wa itũmi iria nene biũ cia gũtũma stroke yũke. Pressure ĩkorwo ĩtarĩ controlled. Mami yangu aling'orota usiku na akakufa, pole sana. Alikuwa na pressure. Can it be the cause? Hau nĩ hinya mũno kũmenya. It's very hard to tell. Kana it was pressure, kana harĩ ũndũ ũngĩ ũrokire ũtukũ, atangĩkorwo athimwo akĩmenyeke wega, it's very hard to know. Mwangi Kĩbũra aroria atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ wĩna pressure ahĩtĩrio? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ena pressure ahĩtĩrio hanini akarakara mũno nginya akaruta mĩkiha? Mwangi aroria, nĩguonete kĩũria kĩu handũ hangĩ. Ndigwĩciria nĩ harĩ science yanekwo ya kuonania ũhoro ũcio. Ngwĩciria ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ mũndũ arakara rĩ, pressure nĩ yambataga. Andũ othe ona arĩa matanaruta mĩkiha, ũngĩrakario nawe wangĩciria ndagĩka ĩno ũrakario, ũcoke ũthimwo pressure ĩgũkorwo igũrũ. Koguo ngwĩciria association ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ mauge nĩ mũndũ wa pressure nĩwe wagĩũka kana ũũ. Nĩguo mũndũ Jane Kabucha aroria atĩrĩrĩ, signs cia na symptoms cia nerve disease. Nerve disease, pressure nĩ affectaga ona nerves, nĩ thiaga ĩkagĩa mathĩna mangĩ twĩtaga neuropathy. Na signs and symptoms cia nerve disease kaingĩ nĩ kũganda. Na mũno nerves iria cia affectwo nĩ pressure rĩ, cirehaga kũganda mwena wa makinya na rĩmwe moko. Koguo kaigua karĩ kũganda kana rĩmwe tarĩ kũhĩa. Icio nĩcio the main signs cia nerve disease. Wangeci ũria ndagĩtarĩ, nĩ ndawa ĩrĩkũ yũkĩragia nerves he mũndũ wĩna stroke? Cio nĩ over the counter, no nginya oke. Icio nĩ ciendaga mũndũ onwo nĩ specialist ũcio wa stroke, nĩguo ahote kũmenya wega biũ ũrĩa angĩmũrigita. No nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro ũyũ wa high blood pressure, tondũ mũndũ agĩkorwo nĩ aramanage pressure wega, then ona thĩna ũcio wa stroke chances cia gũkũnyita cikoragwo ciĩ very low.
Turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari na nĩngũria kĩũria gĩaku Ken Anita arauga mtoi wangu anakuanga 5 years na akiwa na njaa huwa anaanguka but anakuanga conscious. Can it be heart disease? That one is eo muno is not likely to be heart disease. Kindu kirarehwo ati ni undu wa ukorwo urauga ati ta kuhuta na kugwa kaingĩ ĩyo ndĩkoragwo arĩ heart disease, no ĩkorwo arĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Harĩ mĩrimũ ĩho mĩthemba ya epilepsy yũkaga, ĩgakorwo no ngoro mũndũ ndekwĩgutha ũrĩa tũĩ andũ a kĩbaba meguthaga. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya epilepsy yũkaga mũndũ akagwa tu na agaikara ũguo akomete thĩ. Na rĩu maũndũ mau mũndũ kũmenywo no ũthire wonwo nĩ specialist wa maũndũ mau na nĩ ũkũhota gũtaara. Turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Kuria agithii na mbere na gutwira maundu megie uhoro wigie pressure kana murimo wa kwambatira thakame na muno tukiaririria maundu megie mirimo ya ngoro. Muthi twakorwo tukiaririria umwe wa mirimo iria ikoragwo ikinyita ngoro na mikiha na muno twaririria uhoro wa cukari na ni muite kuuria ciuria ciaku ciothe no ni ngwenda gukuhe tutigaritie ndagika nini tu tukorwo tukirikiriria tabarira. No chamo director witu ni atuhe ndagika igire tu cia kuoya thimu 2 ama 3 mundu murwaru muno makiria. Kindly angikorwo nduraigwa wi murwaru muno kana nduri na mundu murwaru muno hekanya mundu wina mundu murwaru muno ahure thimu. Namba niyo imagoro-ini ma TV yaku 0707984724 0791084724 kana iyo ege 0740021245. Ndagitari Kamau tukiaririria Riri thiini wa tabarira ya Riri na Ugima na ngakora andu aingi muno magithii na mbere na kuria ciuria. Hey wageshika shitoka kiuga hey BP iretwo she arauga atiriri watching from Rera Kibo ni arathii na mbere na gutwirorera wageshi mundu ahayaga niki anywa dawa cia pressure. Kuri andu makoragwo na kuri dawa cia pressure cinge interact na mundu wina thina wa asthma. Koguo that is one cause. All right. Haya, pressure nayo ĩngĩthiĩ korwo nĩ affect ngoro ri nĩ tũmaga mũndũ akanjia thĩna ũcio wa kũhaya nĩũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ngoro nĩ ĩratuĩka weak. So maũndũ the two causes cingĩtũma mũndũ akorwo akĩhaya na ikorwo related to thĩna wa pressure. Koguo nĩ wega gũkĩrora ndawa iria mũndũ aranyua kũmenya kana nicio cingĩkorwo cigĩ contribute. Kwanja gũgĩkorwo kwĩna history ya asthma family-inĩ, no ũkorwo na we mwenyewe ndũrĩ, no ũkorwo kwĩna history either your sister kana your brother ena asthma, nĩ kwenda gũthuthuria ũhoro ũcio. Tuoe thimu imwe kana igiri na nigetha tucokerio ni ndagitari atanauma kiria kiragucina muno kana mundu wina thina muingi muno. Hello hapo ni Kameme TV. Turaria na mwena uriku? Raria na Waweru kuma Thika wa Ngeci. Waweru wina gathina kariku kwenda ndagitari agucokerie kiuria kiriku? Niĩ wa Ngeci ri. Yes. Mostly ngoragwo nakuwa na headache mara mingi. Alafu nimeenda hospitali. Ngerwo ndina heartbeat yakwa nĩ irakorwo ndĩrakinyanĩra 72 times. Ndĩrakinyanĩra kũ? Ndĩrakinyia maita marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũra per minute. Ngoro yaku? Yes. Ngoro yaku ndĩrakinyia maita marĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũra? Ukaheo dawa, waheo dawa nĩ ũteithĩkaga kana waheo dawa gũthiaga atĩa? Rĩu nĩ ndũmĩtwo nginya Kenyatta ngaheagwo dawa nyingĩ mũno makĩria na ngacenjerio dawa ndathiĩ rita ngacenjerio dawa so ngarigwo nĩ what's the problem. Nĩ ũkwenda kũria ndagĩtarĩ atĩa? Ũkwenda agũcokerie kĩũria kĩrĩkũ kana? Ngwendaga ndagĩtarĩ andeithie atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna ngoro ĩgakorwo ndĩrarĩkia heartbeat. All right, okay. Nĩ gũgũcokeria mwana witũ na Ngai arokũhonia. Okay, thank you. Asante, abocokerio ũcio. Yes, asante sana Waweru. Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ heartbeat nayo mĩhũrĩre ya ngoro nĩ ĩkoragwo onayo ĩkĩrehe mathĩna. Nĩ kũrĩ na harĩa twĩtaga normal range ya heartbeat nayo ĩkoragwo between 50 na 100. Heartbeat yaku ĩkoragwo ĩgĩthakĩra hau between 50 na 100. Ndũkaigua wĩna kĩeha ona hanini tondũ ĩyo nĩ heartbeat ya kawaida. Heartbeat rĩu ĩrĩa tuga atĩ ndĩrakinyanĩria nĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo less than 50
na riu hau ni korwo ni na maundu tofauti magikorwo magituma ikorwo ikihura less than 50. Undu wa mbere umenye andu aria active, andu aria makorwo me sports no makorwo mena heartbeat ona ya 45 na akorwo mundu ucio ti murwaru ni mwega biu. No ningi rimwe igikorwo igithie thi muno na igakorwo ni rarehe maundu mangi ta thiurura na kunoga na ihenya, riu hau no tuga riu hena murimu niguo tukunidi go treat. Koguo ni agire guthie. Koguo hau hakuga ati 72 ri 72 between 50 na 72 ikorwo igithakira hau ri hau hatiri na thina ona hanini. Koguo ni agire no akuone kana one ndagitari. No igikorwo igithie below 50 no agirwo ni uke niguo tukuone tuhote kumenya thina ucio wa guikuruka below 50 ri ni thina wa muthemba gani, tondu hari test twikaga niguo hari test twikaga on the treadmill, mundu agatengera treadmill ni tugithimaga uria ngoro irahura niguo ni hari agwo no ukorwo ikinya riria uratengera niguo na tukahota kumenya kana haha hena murimu kana hatiri murimu. Ni tugucokia kiuria kiu na giki tondu uyu eriraini reke tumwere thimu na nigetha tucokanirie ciothe. Hello kairetu gaitu Wakeci ni kwega muno kuhana ati uratwirorera wi mwena uriku? ndi mwena wa Kiambu Githunguri. Witagwo atia? Njitagwo Susan. Yuyu ndagitari Susan witu murie kiuria. Ngwendaga kuria ati ngoretwo ngeigua ngoro yakwa ngaigua ngeikaikania ku ngwendaga kuria ndagitari kana ukorwo wi thina wa ngoro. Ni egugucokeria ikaro hau ni egugucokeria. Okay, thank you. Yes, kuigua ngoro igitengera ni umwe wa maundu maria mangikorwo magisuggest hari kaundu karathi na mbere hau thiini na kuringana na miaka ya mundu ri ni agirirwo arorwo imenyeke kana gutengera kuu ri ni kuri gwa kawaida na ni kuri gutari gwa kawaida. Na rimwe gutengera kuu kwa ngoro niko kureha mathina ta bugu tukwaragia horo wa stroke na maundu ta mau. Koguo ni wega kurorwo at least mundu akagacekwo akamenya kana muhurire ucio ri ni muhurire wa aina gani, ni muhurire wa kawaida wa kumaka kana kiundu ta kiu kana ni muhurire utari wa kawaida ungituma maundu mangi moke niguo. Ni maundu mariku tabarire eno ni aithari mwe na ni thiaga na ihenya muno na ni nyenda gukorwo ngiungania maundu na ihenya maria mangituteithia mundu wi mucio urerorera. Ni maundu mariku mundu agire gwika nigetha ku avoid gukorwo wina mathina na hihi mundu murwaru tope to deal na mundu uria murwaru thaici, mundu murwaru agire kumenya atia thaici mundu wina pressure? Thaici mundu wina pressure agirwo ni kumenya ati pressure ni murimu ati ukurikia kumenyeka wina pressure hari na njira iria mundu angihuthira kugeria kuhurana na pressure iyo, either ni kuhuthira dawa kana kuhuthira miikarire, kuhuthira irio na maundu mau mothe ni mekwenda mundu agoka agatarwo niguo akimenya mwena-ini wake ri agirwo ni guikara atia. Na pressure mundu wothe wiritwo wina thina wa pressure ti horo wa kwirwo rita rimwe ati wina thina wa pressure ugacoka ugathie ugatura unyuaga dawa ngo ni dawa na nducekagwo uria ihana. Ni dawa ikare igicekagwo tondu rimwe dawa icio ni ithia igakorwo itiraruta wira, we ni uranyua dawa ureciria ni iraruta wira no igakorwo itiraruta wira. Na thina wa pressure ni umwe wa maundu maria tuga twita chronic, mundu akumenyeka enaguo ni kindu ekwenda guikara agicekaga, ti guikara uguo uriganirwo niguo tondu wariganirwo ni kaundu kareha thina thutha wa miaka mingi. Na kaingi ukirehe thina riu ukariria mundu akurire riria ringi ona mahinya mangi matariho niguo riu ningi mathina maya ma mirimu maraingira niguo. Grace Ndungu tukirikiriria rauga I'm a cardio patient and my God has been very merciful. Parting shot. Parting shot is that maundu maya ma mirimu ya ngoro ni maundu meho na ni maundu common. Na maundu maya ri undu wa mbere kugeria kuhurana namo ni kugucekwo. Tugaga taruo ko andu aria me ngari kana andu aria me nduthi ni moyaga mbeca magatwara kwi makanika makauga ndorera ngari ino ni ndirathie thabari, ndorera ngari ino kana i handu no arora breki ni rathirire service ni arora oiro no arora ki tugaga mundu egukinyia miaka 50 ni wega ugatika kamweke kau wathie ugacekwo uguo no tari handu kwa ni njikwo test menyeke kana he handu ndorera ngari ino ndorera ngari ino na riu iko wina thina ta wa pressure kana cukari
ona utekigwa wina thina ni wega o mwaka ugathie at least once niguo aiko ndunamenyeka wina thina ringi after 3 4 or 5 years ugathie ugacekwo ringi from 50 years guthie na iguru yo ni utugaga health check and is very important tondu ni hota kunyita thina o tene na ukahota riu ungehota gutarwo kuma tene ri riu ni ukahota gwethema na maundu maingi. Ndagitari wonekaga ku mundu ungi gubatara kliniki yakwa ikoragwo haria Thindegua Kiambu Road hari thibitari ho itagwo St Teresa hau thiini ni hari kliniki itagwo the Heart Care Clinic. Na ungithie hau Facebook urore Heart Care Clinic niguo tuona tukoragwo ho Facebook na niko na ungithie Google urore the Heart Care Clinic Kiambu niguo tuona na contact citu ciothe ci hau. Kiugo kia mwisho no geithie andu nyumbani wanakuangalia mafans familia haria. Yes kiugo kia mwisho ni kuga thengiu muno hari wangeci ni kuhe kamweke gaka gakota kumutara na kumwira horo wa mathina ma ngoro. Mathina ma ngoro ni maingi no tiwe mutigetigire maundu maya mothe kwanja ona njuga ngoro niyo hari mirimu yothe ya mwiri ngoro niyo most simple go treat kwa ndukanetigire ona ngiro wina heart failure kana wina ki kwanja ona heart failure iragwo thina uria munene muno ngoragwo naguo na ndawa mena thina wa heart failure ni ati manyua dawa maigua ni mahona magatiga dawa. That is the biggest challenge. Kuri mundu rori ate na ihenya nduri namba ungimahe namba ungithi hau Facebook ni kuona namba no ikoragwo 0726 niguo 245 140 niguo 0726 245 140 no ngithi hau Facebook ni kuona details ciothe. Thank you muno ndagitari ni guka na ona tutino ya a quarter of it tondu twina mirimu mingi tutana discuss go hope Jane agutuhe rutha rwa guthie na mbere na kwariria tondu kuma na mirimu mingi tugutaka ya ngoro but for now God bless you. Thank you ni guka. Thank you muno. Thengio ni kurorera mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo ukirora Riri na Ugima reke turore kiria turaria reke turore maikarire yitu na nigetha tunyihanyihie maundu megie mirimu ya ngoro. Ngai witu akurathime tunyitanire mona uri ungi na aria mararira mukariraga na aria mena marenda biru mukamateithagiriria tondu nawe nduwi rucio rwaku ruhana atia no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Nitawagishwa Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene cheza kama wewe. Kameme TV muthegi wa ruriri. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Malimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Malimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#.
Ndetagwo Wanja, Immaculate Wanja. Nina gikeno kiingi muno. Ndina ngari. Ngari une yakinya. Ugwika atia na ngari ino? Tukutumira kurima, ni turimaga tukorwo na ng'ombe ya iria, ngũkua iria, thara. Ndatwire atiriri. Ngari ni wahota ni watwira kiria ugwika. Ni uretikitie ati ngari ino ni gukorwo yako. Ni ukugira ndiragereria ndiroe kana no ituike yakwa no ndiracinda mbeca koguo ndirehokaga no njinde mbeca ingĩ no ndiracindire ngari. Ũngĩmwĩra atĩa ũcio? Ndingĩmwĩra ndagakue ngoro onake no ehotanire ngari kana mbeca mena indo nyingĩ maraheana. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life.